Maya nĩ matigari ma ngari iria ihereire ngereci-inĩ imwe ya guthondekera ngari tauni-inĩ ya Kiambu kiroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ iria iheire nĩ mwaki ũrĩa ũtuthũkire ngereci-inĩ ĩno. Mwaki ũyũ ũrekũĩrwo ũcũngĩrĩirio nĩ gũthogwo gwa thitima. Makanika arĩa mararutagĩra wĩra ngereci-inĩ ĩno makiuga marahũrĩirwo thimũ nĩ mũrangĩri na gũcoka kũmenyithia ceceni ya thima mwaki ya Kiambu hamwe na amemba a kamĩtĩ arĩa marahũririe mwaki ũyũ. Tukorire nĩ mwaki ũrehete hathara nene mũno. Ngari cia customer nĩ hĩu. Nginya andũ angĩ mathondekaga itĩ mararĩkĩtie iretereirwo kuo nĩ customer ciothe nĩ hĩu. Na indo cia wĩra, macini cia gũtuma, macini cia kũhũra rangi ciothe nĩ thiru na rĩu ndagĩka ici gũtirĩ thitima. Tunaona kama ni magari 8 yamechomeka. Alafu unajua gari kama sasa hivi tunafanya kazi. Wanyeki wa ithaka umwe wa arĩa marutagĩra wĩra ngereci-inĩ ĩno oigĩte nĩ matũngĩtio hathara nene nĩ mwaki ũyũ, akiuga ngari cia thima mwaki nĩ irateithĩrĩrie na njĩra nene kũhonokia ngari imwe iria itanahĩa. Na nĩ mageririe mũno gũteithĩrĩria ũhoro wa mwaki tondũ mwaki ũyũ nĩ ũngĩtambire mũno na ngari nĩ ingĩhĩire nyingĩ mũno makĩria kũrĩ icio ihĩire. Soja kwa ujuzi wake akafikia kwamba aende aite zimamoto, akachukua pikipiki hapa akakimbia mpaka pale kwa zimamoto na akaja na zimamoto, ndio akaweza kupambana na hiyo moto. Dakika kidogo nasi pia tukaingia na tukaweza kusaidia zile magari tungeweza kusaidia. Richard Dongo ũrĩa ngari yake ya matatũ ĩrahĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ oigĩte aramĩtwarĩte gathĩ-kũ-itĩ na rĩu mũtino ũyũ ũmũtigĩte agĩtara hathara nene. Ngari ndĩrarehete gũkũ ya matatũ ĩhakwo rangi na ĩkabwo itĩ. Rĩu itĩ na indo iria ciothe irarutĩtwo ngari ciraigĩtwo store-inĩ ici. Rĩu tũkorire ciothe ihĩte. Andũ arĩa marutagĩra wĩra ngereci-inĩ ĩno nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Kiambu gũteithĩrĩria harĩ indo ciao irathũkangirio nĩguo mahote gwĩcokanĩrĩria. County government ĩcũthĩrĩrie hathara ĩrĩa ĩthiĩte gũkũ tondũ andũ arĩa mahereirwo ngari gũkũ nĩ andũ aingĩ mũno, mamenye ũrĩa gwĩka atĩ na ene ngari nĩgetha hathara ĩgĩcoka. Thirikari ĩteithie na ihenya mũno tondũ gũkũ mena thĩna mũingĩ. Ingĩ nĩihĩte piũ ũndũ na tangĩcoka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.